Mathĩna maingĩ marĩa andũ maratũngana namo mũtũrĩre-inĩ nĩ macũngĩrĩirie aingĩ kũgĩa na thĩna wa meciria. Kaunti ya Taita Taveta yandĩkithĩtie andũ matanyihĩire 800 arĩa makoretwo magĩthiĩ gwetha ũrigitani kumana na thĩna ũyũ. Arĩa mahutĩtio mũno marerĩkana nĩ arũme, kuona ti kaingĩ mahotaga gũthiĩ kwĩitũrũra. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno rugĩte nĩ harĩ bata arũme matige gũtumĩria mathĩna mao. Wanaume wengi huwa hawajitokezi. Tunajua kabisa ni kwamba wanaume wengi wanapitia hali hii ya msongamano wa mawazo na kutokuwa na afya timamu ya kiakili, lakini wengi huwa hawajitokezi kama kina mama. Oho marahinyĩrĩria andũ ethĩ matigane na maũndũ marĩa maracũngĩrĩria aingĩ ao gwĩkora na thĩna wa meciria nĩguo mahote gwĩthondekera mĩtũrĩre yao. Na arĩa marĩ hakuhĩ nao marorio gũtiga kuona ta mũndũ wĩna thĩna ũyũ atarĩ na ihoto ciake. Watu ambao wanatembelea kliniki zetu wanapewa huduma za kila mwezi katika kuhakikisha kwamba tumeweza kuwasaidia katika shughuli zao za kila siku. Huyu ni mwanadamu kama mwanadamu mwingine na anastahili kupewa haki kama mwanadamu mwingine. Anastahili awe na kitambulisho chake, anastahili pia arithishwe mali ya familia na anastahili kuhusishwa katika yale maamuzi yanayofanyika, hata kama wanamuona ni akili punguani ama ana akili sawa. Na rĩta njĩra ya kũhũrana na thĩna ũyũ na gũtigĩrĩra atĩ arĩa mahutĩtio nĩ matungatĩrwo, rũhonge rũrũ rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ rwambĩtie gũthondeka thibitarĩ kũrĩa mũndũ angĩthiĩ gwetha ũteithio rĩrĩa ahutio nĩ thĩna wa meciria. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.